Nitumukumia Yesu Kristo, unenewa Yesu oke. Maria gada ya rekio, otohoere. Hamaretwa ni mamake Phoebe. Welcome to this channel. Agikoro du subscribe ite, kaidri subscribe. Usubscribe ni kuhutia kiugwa githu wa video no mweno waku wa oreo, kia deketu onaragi wa red. Usubscribe ni free of charge. Togo dho mama dho mama amitha, jumaine kiumia gai kumina idha dha tokia mwaka, mwaka si. Yedhomo kiabere. Nemika, kigo kia mwaja, kurutia muhari wa ikumina inya, ginya ikumina idhano, nige ikumina inyanya, ginya mirogo ere. Gudhoma kuma ifukuria muradhi Mika. Riera ado waku na rotha ajuru waku, ni ororu rwa burisha ogai waku, todo rwereitha giarweru wiki mutitu ine wakari meri theine. Nidu soke kure idio bashani na gireadi. Ota olea wale idhagio matuko marea matene. Ota olea watalie matuko marea wa imagarire okiumafuroli wa Misri. Uguona uguoga muoni ya maodo makugegania. Dore ni ike onera maodo masio. Isho kegosonoka ni uduwa olea hinya wasio wode we watuhu. Na shoshie hubeka no na moko na ihigare matusiage kuigwa. Iga turumi vya kanwa teelini tanyamu yaadhe, na shiume kodo wasio kuwa hitho ike inainaga. Ikurumete tanyamu siyago kodhe, na shio idhye ikinye hemwa dhani igai wito, iguwayo hete mono. Na shietigira mono ni odo waku, nega yoreko otalie tawe, ule woha nagira oru. Onaga kiranira oru wako agarara wadho wa matigari maado wake, o alea egwa teire igai. Dagetora arakarete ginya tene na tene, ni odo eke nagira ni odo wa uhoro wago tugana. Ni aga tugaro rokira ato igweredha, ona aragerelie oru wito dhena makinya make. Na mame hia mawamothe omaikie kodo kule kulikumono iria ini. Jakufu oka muadhelelia maodo mauhoro wama, na otugage Ifrahimu. Niguo higie maodo marea wehitile okiugate, ni uka hee maithe maito kuma o matuko matene. Isho nishishugo siya Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo, ni Thaburi kiogo kia mirongo inana na ithano, kurutia muhari wa igire ginya inya, ithano ginya ithathato, mugwanja na inyanya. Icokia, twitikirie tuone tha ciaku Mwathani. Twitikirie tuone tha ciaku Mwathani. Twitikirie tuone tha ciaku Mwathani, twitikirie tuone tha ciaku Mwathani. Mwathani ni wake na ile furoli waku, utahokuwa Jakufu ni waku garurete. Kuohera na wohe ile kiredege ya kuwaganu wakio, uhetio wako wode uwake uhubira. Matuko ya maku nigodhagia wa madhegetie mode, mwaki wa marakara maku uwake uhutatira. Ishokia, twitikirie tuone tha ciaku Mwathani. Mwathani gitucokererie we Ngai mwene uhonokio witu, na onine mathirika macio winamo ni undu witu. Kai ugutura uturakarire o nginya tene, nigutambia ugutambia marakara maku nginya njiarwa na njiarwa. Githe we ndungitikira gucoka kururumukia ngoro citu,
kirende giaku gigukenere. Tuonie utugi waku Mwathani, ugitwitikiria uhonokio waku. Icokia twitikirie tuone ciaku Mwathani. Twitikirie tuone ciaku Mwathani. Alleluia, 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 alleluia. Mundu akorwo ni anyenda arimenyagirira uge wakwa na akeawa ni arimwendaga na nituriuka kuri we. Alleluia, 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 alleluia. Uthoma Injili ta uria yandikitwo ni Mathayo. Ukumio kuri we Mwathani. Ni Mathayo, kiongo gia 12, kurutia muhari wa 46 nginya 50. Hede o Yesu o akiaria na kirindi, nyina na airitu a nyina magikorwo marugamite nja makienda kwaria nake. Akiro ni mundu atiri, nyokwa na ariu a nyokwa marugamite nja makienda kwaria nawe. Nowe agicokia akiuria mundu uria wamwirire uguo u, maito no, ona ariu a maito nia. Nake akiorota arutwo ake na guoko akiuga, onei maitu na ariu a maitu. Nigukorwo mundu o wothe urikaga maundu maria awa uria wi iguru endaga, ucio niwe muru wa maitu na mwaru wa maitu na maitu. Injili theru ya Mwathani, nitwagukumia we Kristo.